Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Ona gĩkeno na thayũ wa ngoro no kĩheo kuma kwĩ Ngai. Ona kũmbwo wĩna mũmbĩre wa mwanya kana wĩna mawathe matiganĩte no kĩheo kuma kwĩ Ngai. Nĩkĩo ithuĩ team ya Mũrata wa Ngai TV tũkũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya, harĩa tũkoragwo tũkĩrora mĩtũrĩre ya andũ marĩ na wathe ũtiganĩte ona thabarĩ ciao. Nyitanagĩra na niĩ Jane Wasege o mũthenya wa gatano kuma thaa 2 cia ũtukũ. Nĩtũgĩe karĩko. Hallelujah. Ngeithi nyingĩ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku mahoya mau mahĩtũkĩte ma o mweri. Ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra mahoya ma mweri 6 mweri wa 2 mwaka-inĩ ũyũ. Gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Tugakorwo tũgĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ, na muoroto wa mahoya maya nĩ kũigua mũgambo wa Ngai. Ũgĩũka itũra rĩa Njatha-inĩ umĩte na mwena wa rũgongo na mwena wa kĩanda, woka nĩ ũkaigĩrwo wĩ Marũrũi Northern Bypass, uge ũigĩrwo Ngomongo, na hau Ngomongo hena Garana Energies, bara ĩyo nĩyo ũkwambata nayo ĩkũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church. Ona o ũndũ ũmwe umĩte na mwena wa rũgongo, ona umĩte na mwena wa taũni ũkahaimba ngari ũigĩrwo Gĩthũrai 45 na woe tuk-tuk ĩgakũrehe o mũrango-inĩ wa kanitha. Gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Ngai akũrathime. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha
no ũkũrio kaumembĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno ni Mũrata wa Ngai TV. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ.
nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Morata wa manyoreko agakuhindisha athamaki wa kerĩ mwaka wa ithathatũ mweri wa mĩrongo ĩrĩ na inya ithenya rĩa Samaria kwagĩire na ng'aragu. Mũthamaki Beni-Hadadi akĩrigicĩria itũũra akĩenda kũrĩtaithia na kũrĩtunyana nĩgetha rĩgwatĩre hatahe andũ aku. Ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrindĩkana, ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgerera ruo, wĩrenia kũmenyaga mũrata wa ma nĩ ũrĩkũ, ndakwĩra mũrĩa mwana nĩũrahithĩte wake. Rĩrĩa mũthamaki wa Isiraeli ahĩtũkaga, mũndũ-wa-nja warĩ andũ igũrũ akĩmuona, akĩmwĩra mwathi wakwa korwo ndetĩkĩrĩka ũndorere thĩna wakwa ũndorere kĩhoto. Ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrindĩkana, ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgerera ruo, wĩrenia kũmenyaga mũrata wa ma nĩ ũrĩkũ, ndakwĩra mũrĩa mwana nĩũrahithĩte wake. Mũthamaki agĩkĩrũria mũndũ-wa-nja ũcio, ingĩgũteithia nake angĩkorwo Ngai waku ndangĩhota gũgũteithia na ndirĩ na kĩhihĩro kĩa ndibei ona kana gĩthĩro kĩa ngano. Ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrindĩkana, ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgerera ruo, wĩrenia kũmenyaga mũrata wa ma nĩ ũrĩkũ, ndakwĩra mũrĩa mwana nĩũrahithĩte wake. Agĩthaitha mũthamaki akĩmwĩra mwathi wakwa, ndungata ya mũndũ-wa-nja ndagũthaitha he kĩhoto, he mũtumia tũreranire tũrĩe ciana citũ, atwarĩkia kũrĩa wakwa nake arahitha wake. Ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrindĩkana, ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgerera ruo, wĩrenia kũmenyaga mũrata wa ma nĩ ũrĩkũ, ndakwĩra mũrĩa mwana nĩũrahithĩte wake. Mũthamaki nĩanyitirwo nĩ kĩeha kĩnene mũno, agĩtembũranga nguo akĩhumba ikũnia, no nginya tũthe magĩũka nĩguo maigue ũhoro ũcio, agĩtua itua rĩa kĩhoto mwene mwana akĩmenyeka. Ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrindĩkana, ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgerera ruo,
wĩrenia kũmenya mũrata wa mani ũrĩkũ ndarakwĩra mũrĩa mwana ĩrahithĩte wake. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Niĩ ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ mũthenya mwega ũrĩa Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa kũmenyerera, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnguĩrĩra mũtharaba-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa challenges iria tũgeragĩra thĩinĩ wacio nĩ itũmaga tũririkane tũrĩ andũ, nĩ itũmaga tũririkane kũhoya Ngai mũno na manaroho, na nĩ itũmaga twĩtigĩre Ngai mũno. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie, nawe Ngai witũ nĩ agũteithĩtie, na Ngai agakũhotanĩra na ũgatuĩka mũndũ mwĩhokeku mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai akũrathime mũno. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa mandũmagĩra audio messages, nĩ wega nĩ tondũ arĩa manyandĩkaga Bible verses, arĩa mendaga kũnjuria hali na arĩa twaranagĩria nao. Ngai witũ amũrathime mũno. Inyuothe nĩ mũkoretwo mũkĩenda kũmenya ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ, na Ngai witũ agagĩtũteithia na agatũmenyerera. Nĩ wega nĩ tondũ wa harĩa Ngai akinyĩtie wĩra, ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũruta, no tũgũthiĩ na mbere na gwathĩka, na no tũgũthiĩ na mbere na gũtũmĩkĩra Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria na gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũmenya ti ithuĩ twĩtũũragia na ti ithuĩ twĩmenyagĩrĩra, ti ithuĩ tũtũũragia mawĩra maitũ, nĩ Ngai ũtũũragia mawĩra maitũ. Na nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge atĩ nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, nĩ wega kũririkania Ngai, nĩ wega kũririkania Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũhoya tũhoyaga Ngai, na nĩ wega kũmũririkania Mwathani. Ririkana twĩ biacara-inĩ, ririkana twĩ mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo, na mawĩra-inĩ maya nĩ marũthĩrĩirio nĩ andũ aingĩ. Wĩra ũcio waku nĩguo ũretererwo wake ploti naguo, nĩguo ũretererwo ũgũre mũgũnda naguo, na nĩguo ũretererwo wĩke maũndũ manene naguo. No thũ nĩ ciĩhĩtagĩra wĩra wa moko ma mũndũ. FIFA ĩngĩingĩha mũno nĩ ũkagĩrĩrwo nĩ andũ arĩa ũthiĩte itũũra-inĩ rĩu ũgakora mena hinya. Ta wĩcirie mũndũ ta Abimeleku agĩũkĩrĩra mũriũ wao. Nĩ mũriũ wao wokĩrĩirwo nĩ Abimeleku, tondũ nĩonire ekũgacĩra mũno, egũtherema mũno thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 12 okorwo ndirahĩtia. Egũtherema mũno, egũtonga mũno, irio ciake itirabatara maĩ, itirabatara mbura, no agĩkorwo no gũtherema na no kuongerereka arongerereka. Itũũra nĩ rĩroraga ũngĩtherema mũno. Ta rĩu narĩa gwitũ Mũnjemeri rũrĩte mũno, na nake makainsaitwo mũno nĩ andũ arĩa marĩ na hinya na andũ arĩa marĩ na ũhoti. No gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgiragia ũndũ ũrĩa Ngai witũ acirĩire gwĩka eke. Kĩndũ kĩũru nĩ guoya, tondũ guoya nĩ iherithia. Nĩ mwacokia wega, nĩ son of Abraham.
akigacira muno bururi-ini ucio, na nĩ kũnjĩra warĩ bũrũri ũrĩkũ, nginya mũthamaki akĩigua ũiru, nginya mũthamaki akĩigua thĩna, na kwarĩ na roho wa kĩũnũhu, tondũ nginya ithima ciarĩ thike iria cienjetwo nĩ ithe Ibrahimu. Mwathani arogocwo. Ithima ciarĩ thike iria cienjetwo nĩ ithe Ibrahimu. Itũra nĩ ũthiaga ũkagacĩra, ona kambuni-inĩ nĩ ũthiaga ũkagacĩra, ona biacara-inĩ nĩ ũingĩraga ũkagacĩra, no thũ iria ciũnũhaga wĩra wa moko ma mũndũ nĩ roho wa ũiru, roho wa rũthũũro, na roho wa ũiru nĩ wambararaga mũno, na ũcio ndũkoragwo ũtũmĩirwo agenti cia ngoma, ũkoragwo ũkĩhũthĩka kuma kwa ngoma direct. Na no wone mũndũ agĩgũthekia wĩcirie mwĩndũgũ mũno na mwĩngwatanĩro mũno, no thĩinĩ wake aroria ũngĩkua atĩa ũtige kũgacĩra biacara-inĩ ĩyo, ũtige kũmũkĩra itũra rĩu, tondũ roho wa thĩna ũkoragwo ũhana roho wa magongona. Ariũ na ithe witũ, nĩ kũrĩ andũ mahotaga kũnyakua ũtonga wa itũra rĩothe na macaitani na ũhoi wa mĩhianano. Ũgakoraga mũndũ arenda gũkorwo nowe ũrainamĩrĩrwo thĩinĩ wa itũra rĩmwe, na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Maroho maya metagwo kingly spirits nĩ makoragwo na andũ individual, na makoragwo makĩenda gũthamaka thĩinĩ wa biacara-inĩ ĩmwe. Inyuĩ we agakorwo nĩwe umbrella, inyuĩ mũgakoragwo mwĩ rungu rwake. Nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ andũ aingĩ arĩa mathomeire ACTEC, arĩa mathomeire ũndagĩtarĩ, arĩa mathomeire ũrũya na maũndũ maingĩ, human resource nĩ yaingĩrire kategori-inĩ ĩyo, Bwana asifiwe sana. Ũkoraga nĩgetha ũheo certificate ya practice ona ũhoro wa pharmacy na andũ, no nginya ũkorwo wĩ umbrella-inĩ ya mũndũ. Macio nĩ maroho marĩa madominataga thĩinĩ wa thĩ ĩyothe, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ũngĩthiĩ itũra ũhane ta ũragacĩra gũkĩra athuri arĩa akũrũ itũra rĩu. Anake arĩa marĩ itũra rĩu nĩ magũkagĩrĩra, ti kwenda kwao, nĩ maroho macio makoragwo mahetwo wĩra, makanyuithio atumia, makanyuithia anake anyinyi, makaikĩrio roho wa ũiru, na makaga kũhingũka makona, makaga kũhingũka maitho, magatiga kuona maroho ma thĩna marĩa mamarigicĩirie. Na andũ acio mahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno, tondũ no ũkore mũndũ nĩ araheo 100 kana 200 nĩgetha athiĩ akonuhe, tondũ kingly spirit ici ciĩ thĩinĩ wa matũra itiretĩkĩra kũmbaũ. Nawe wĩ mũndũ ta Isaka ũtũmĩtwo nĩ Ngai, kana wathĩrĩirio ũrĩa wathĩrĩirio nĩ Ngai, ndũkanae kũinainio nĩ Abimeleku, ndũkanae kũguoyoha nĩ tondũ wa Abimeleku, tondũ wĩna hinya moko-inĩ maku, wĩna ũhotani moko-inĩ maku, tondũ ũrũmĩrĩire Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Isaka agereire ruo-inĩ, akĩgerera thĩna-inĩ nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩa ithe. Isaka agereire kĩgeranio-inĩ kĩritũ o ta kĩrĩa ithe agereire.
Tariu ni kuri andu matakenaga ni wira ucio rutaga. Ona aria muciranirwo nao ni magaga gukena ni wira ucio rutaga. Na nikio gitumaga wone tondu matirakunyitukia nigetha makubutithie wira. Matirakunyitukia nigetha moke maguthukirie wira. Mendaga kwananga indo ciaku. Mendaga kwananga hinya waku. Wamahe wira marutaga wira mahunyiriire nigetha umathaithe. Ndukana mathaithe. Ndugathaithe mundu ona ari muru wa nyoko kana mwari wa nyoko kana mwari wa tataguo kana muru wa tataguo. Ndukana thaithe mundu. Bwana asifiwe sana. Na nikio gitumaga wone ni wandu aria makuhenagia. No ni gukorwo makoragwo marugamite ithenya-ini ria kwenda kunuha wira wa moko maku. Ni kuri andu merefo iguru muno spirit ya Abimeleku. Na ni kuri andu merefo ya ndungata nio mathia guthikuria ithima tondu malo ni Abimeleku. Bwana asifiwe sana. Ugwe tui mahoya-ini ma commit wira wa moko maitu kigongona-ini kia Ngai. Niwe ui njireri ungienda gucommit wira waku nayo moko-ini na kigongona-ini kia Ngai. Ngai witu ni atuiguirire tha. Bururi uyu ni twaritie maundu maingi muno na mangi mamo ukamona na maitho. Mangi mamo ukamaigua na matu. No thiri ya kwihitha ruo-ini rwa bururi ni kwiohithania na kigongona kia Ngai. Na riria weyohithania na kigongona kia Ngai na wanyitithania wira waku na kigongona kia Ngai uruagirirwo ni uthamaki wa Ngai. Wira waku ugitagirwo ni wira ni kigongona kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo turi ihinda-ini riri ria kuneana mawira maitu kigongona-ini kia Ngai ni wega ugie na ugi. Na ni wega waririe igongona riaku. Tariu ndungiuka kuhotha wira waku akwa wendagia cuma urehe cuma. Tene kwihindi twekaga uguo. Warehe cuma ndiri kundu guciroria kanitha. No etha muigana wa fario ya cuma icio urenda kurehe. Ndungirehe njuiri yo wendagia. Ndigututeithia na ndiguteithia wira wa Ngai. Igugiteithia wira wa Ngai atia? Nguo icio wendagia nie ndire na wira na nguo. Etha fario ya muigana ya nguo icio. Bwana asifiwe sana. Ukihothe wira waku kigongona-ini kia Ngai. Tondu ni ukoraga na ikuru ria mbere ni twetitie andu moke marehe wira wa moko mao. Ugakoraga mundu arakurehera nginya thimiti kacuku. Na no wega ni witikio. No ni ndarorire ngiona indo nyingi muno ni ciatuikire waste nyumba-ini ya Ngai. Na ti wega guitanga. Ti wega kunuha kana guitanga. Aikono wende kurehe wira wa nduka yaku. Uige sukari hau, mucere hau, mutu hau. Menya muigana wa indo icio urehe ci mbeca. Mbeca ni iguteithia kanitha wa Ngai gukira sukari ucio. Gukira mutu ucio. Na ni ikuhuthia murutire wa wira. No andu aingi ni undu wa roho wa ndungata cia Abimeleku
mendaga kurehe tĩri ũtangĩgũteithia na ũtangĩteithia wĩra nĩgetha mone cia kuga cia kwaria. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ atũhũthĩirie na agatũkuhĩrĩria mũno kiugo-inĩ gĩake tũgataũkwo na tũkagĩa na ũũgĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Na tareke ngwĩre ti andũ othe me haha mehokekaga na icunjĩ cia 10. Ũngĩmaka mũno mũtikinyĩte andũ 18 gatagatĩ-inĩ ka andũ 160. Bwana asifiwe sana. Ona mũtikinyĩte 20. Wĩra ũyũ ndũkoragwo wĩhokeirwo andũ othe. Mũhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli ĩrĩa yaheirwo mĩgũnda nĩ kũrĩ ngĩkenaga nĩ tondũ wa mũhĩrĩga wa Mũlawi kumwo mũgũnda, tondũ mũgũnda nĩ wongererekire makinya maigana ũna ũkĩneneha. Ona nĩ mekire wega nĩ kumwo nĩgetha mũgũnda witũ wararame. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mũrigo, akuithagio mũrigo agakua nginya wocio ũngĩ. Na andũ matithiaga na mbere na kũhatĩrĩrĩka, andũ mathiaga na mbere na kwarama. Mũndũ ũrĩa wakuithio mũrigo wa Ngai ndarĩ hĩndĩ ahĩnjaga ngoro, ndarĩ hĩndĩ ahĩnjaga meciria, nĩ gũthiĩ athiaga na mbere na kuongerereka na kuongerereka. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo mweri mũgima ũrũgamagio nĩ mũndũ ũmwe kana andũ erĩ kana andũ atatũ, tondũ nĩo mehokeirwo moko-inĩ mao irathimo cia kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩ andũ anyinyi mũno, nĩ andũ anyinyi mũno. Ndũkanende kuga mbu wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No nyende ũtũrie ngemi na rũgoco rwa Mwathani ũyũ kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩra wa moko maitũ tũkĩũharĩrĩria ariũ na ithe witũ, ona meciria maku korwo maharĩrĩirie, ona korwo wĩ mahoya-inĩ na ũkorwo wĩ kĩrĩma-inĩ mũno, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrathiũrũrũkwo nĩ thũ ta kĩrĩa we wonaga, ta umithio ũrĩa wonaga kĩrathiũrũrũkwo nĩ thũ mũthenya na ũtukũ. Thũ ikĩgeria gũgũtunya raiti cia thigino yaku, tondũ Saitani nĩ ehĩtĩte. Saitani arenda kũ make sure nginya ona thigino yaku nĩ ũrarĩra ũkĩmĩetha, nĩ ũraigua ruo ũkĩmĩetha. Bwana asifiwe sana. Ila nĩ tũraragia na mũtumia ũmwe wagũrire nyũmba o kambuni-inĩ ĩmwe ya ici ciendagia nyũmba, na arakorwo nĩ arĩkĩtie kũrĩha maratathi namo, no nyũmba ndarĩ nayo. Agĩthiĩ na maratathi wabici icio, agakora wabici ĩno nĩ ĩrathamire haha. No rĩrĩa aranyitũkĩrie mũndũ ũmwe aramwĩra ndũkamake, thiĩ ũkome maratathi-inĩ maya, tondũ na mwerwo maũndũ nĩ maheni mũtiraigua. Ũthiĩ ware gĩtanda wega maratathi-inĩ maya, ũthiĩ ũkome. Na tondũ mateng'eraga kũrĩ ithuĩ rĩrĩa thĩna weha, na arahenagio arĩ o bũrũri wa UK. Na nĩ mũirĩtu mũnyinyi mũno, erutanĩirie akarĩha mirioni ciake 3 atĩ aroka gũikara kabũrati-inĩ gake
kanyumba-inĩ gake tondu matigitwo marĩrĩ we akiona njĩra ya gũthiĩ rĩu akĩra brother yake werĩkagia gĩthomo gũkũ na ni tondu na chance nyumagare no nĩ tũkũgũra kanyumba karĩa tũrĩtaga gaitũ tondu nĩtwakĩingatirwo nĩ anko na andũ arĩa angĩ no wĩra wa mwana ũcio wothe ũkorĩra roho-inĩ wa kĩũnũhu na ũrĩa wamũnyitire akĩmũnyitithania na andũ acio atĩ nĩmakaga nyũmba nĩ step brother nĩ mũndũ wa family rĩu amũria ũyũ no gũtheka thekaga kama hii kando athomu mangĩtunywo mbeca ciao ni mũkĩrĩa thomu barĩ ya ng'ania tondu roho ũcio wa kĩũnũhu wĩ all over mũndũ o wothe nĩ gwetherwo aretherwo irima rĩa kũingĩra nigetha maroho maya kingly spirit nĩ korwo nĩ weratawara na nikio maandĩko moigaga ũngĩgathiĩ itũra wambe ũnyite mũndũ ũcio karau mũndũ karau nĩ kuuga atĩa munene wa ndaimono wa itũra ũrĩa ũgayaga mawĩra na nĩwe ũgayaga mawĩra manake gũthiĩ kũragana nĩwe ũgayaga mawĩra manake gũthiĩ gũthũkia mbembe ciene nĩwe ũgayaga mawĩra makwenda kũingĩra nyũmba gwaku nĩgetha maiye Bwana asifiwe sana nĩwe ũgayaga mawĩra makũnũha hinya waku na thigino yaku nikio maandĩko moigaga wambe wohe mũndũ ũcio karau nigetha ũhote gũtuĩkania wega no ngĩaga kuoha mũndũ ũcio karau nginya ona wĩra-inĩ waku tondu gũtirĩ wĩra ũtarĩ katero tarĩu ndũngĩũkĩra ũguo uge nĩ ũkũhingũra bengi yaku nĩ kũrĩ rũgano rũrĩa ũkũrũmĩrĩra ndũngĩũkĩra ũguo uge nĩ ũkwambĩrĩria kwendia maguta nĩ kũrĩ kacĩra karĩa ũkũrũmĩrĩra na ũkoraga andũ makũrĩire kũu maguta-inĩ magwetereire woiga nĩ ũkumagara ũthiĩ China ũkagũra indo cia thitima ũkoraga andũ makũrĩire thitima-inĩ ndaimono ciĩna nderu na mbuĩ kwanja makona nderu ciĩna mbuĩ nginya gũkũ na haha matũ ũgakoraga mũndũ ũcio akũrĩrĩire kũu no arenda kũhihinya mũndũ ũyũ ũreyũkĩrĩria Bwana asifiwe sana tarĩu ũkoraga atungatĩri aingĩ ndoiga aingĩ arĩa mathiaga kũhunjia mabũrũri ma nanja mathiaga kũhunjia metĩtwo nĩ atumia fulani gĩkundi gĩa atumia fulani kana arũme fulani arĩa moigaga na mangiuga nĩ ũkũgĩa na mangiuga nĩ ũkũhotherwo na mangiuga ndũkũhotherwo ũngĩaga kũingĩrana nao ithuĩ nĩ kũrema tũremaga amen na tũtikaingĩrana na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ithuĩ tũtirabatara ndora cianyu andũ arĩa Ngai atũhete haha nĩ matũiganĩte mwathani arogocwo tondũ nĩ kũrĩ makatels nginya ma wĩra wa Ngai amen nĩkĩo gĩtũmaga wone aini aitũ makĩũrĩra ihiko-inĩ cia atumia akũrũ na athuri akũrũ nigetha mone gacĩra ga kũingĩra mabũrũri-inĩ nĩ kũnyitwo mĩgwate nĩ kingly spirit Bwana asifiwe sana na wonaga magĩtana ng'ania narahikirio nĩ cũcũ wĩ hau we nĩ ũkwenda cũcũ nĩ ũkwenda guka na mwĩna ũira igũrũ rĩa maũndũ maya ndĩramwĩra gũtirĩ handũ hatarĩ na cartels wathiĩ mũtumba-inĩ wĩcirĩtie nĩ ũkwendia linganisha ta ingĩ ciho cia mũthuri mũrata wa Reverend tũmwĩtaga linganisha we ũgakora makatels makũrĩire kũu mena nginya mbuĩ cia iniũrũ cia white na mbuĩ ũngĩkona mũndũ nĩ aruta mbuĩ cia white haha na cia matũ ukamenya ucio elefo fulani ya biashara ya wararuta. Bwana asifiwe sana. Na ni maroho madominataga nginya matũra-inĩ, na nĩ tũkũingĩra ũhoro wa matũra-inĩ.
nguoni uria maroho macio maoparĩtaga na maoparĩtaga kũrĩ mũndũ ũtangĩciria, na nĩ wa andũ arĩa nginya ona mokaga gwĩtĩrwo nyũmba ĩratahwo nĩ thirĩ, akoiga nĩ ngũkũrĩhĩra icio thirĩ no we ndikũneaga 100 o mweri, tondũ nĩ roho wa kũhinyĩrĩria, nĩ cartel ya gĩcagi kĩu. Nake Ngai anangaga ciana cia andũ aya, anangaga anake ao, anangaga airĩtu ao, magatuĩka kĩgĩgĩ, magatuĩka kĩgege ũguo. Ũngĩenda kũmenya mũndũ ng'ania nĩ cartel thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩanyu, ona thĩinĩ wa biacara-inĩ iria mũraruta, rora rũciaro rwake. Ũigua makĩria ciana ciakwa itiĩrĩkaga, ciaingĩrĩire ndawa cia kũrebia, ciaingĩrĩire ũrĩu, menya nĩ atĩa wĩkĩte ũtarakenia Ngai. Ti othe makoragwo ũndũ-inĩ ũcio maingĩraga maũndũ-inĩ macio, nĩ kũrĩ maingĩraga na ũndũ wa mũtego wa Ngai, no aingĩ ao kĩndũ 75% makoragwo marĩ mahũra ma Ngai, angĩ makoragwo marĩ ũrutani-inĩ wa Ngai, tondũ rũciũ nĩ magatiga na moige atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndanangĩtwo nĩ njohi, nĩ ndanangĩtwo nĩ ndawa cia kũrebia, nĩ ndanangĩtwo nĩ ũndũ mũna. Ũguo ona muona ikuũ, premature death, kaingĩ na kaingĩ ona tũkiuga tũtikwenda, Ngai nĩ acirekagĩrĩria nĩ tondũ wa waganu ũrĩa wĩkuo, nĩ tondũ wa marakara make marĩa mei mũno. Ũguo ndũkaigue gũkomiti wĩra waku moko-inĩ ma Ngai wĩcirie nĩ ũndũ wa kawaida. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja aingĩ na mathiĩte na njĩra ya gwetha mawĩra. Ndũkanakinye na kũu ũiganĩre, tondũ waiganĩra nĩ thĩna waku. Ndĩna ũira wa airĩtu 2 na anake 3, ndĩna andũ 5. Mangĩkũhe ũira wa maũndũ marĩa monete, ũmwe aranjĩrire ena mĩaka 18 thĩinĩ wa itũũra rĩa bũrũri wa Dubai, nokire tarĩ ndege acuhĩrĩire, nokire na nguo iria ciĩ mwĩrĩ, na rĩrĩa arĩ na hinya, rĩrĩa okire bũrũri-inĩ athire akĩgeithia mamawe, mama yake ũrĩa kũrĩa kwa Arabu, na no ũgũcoka, na no natoka inokia kĩndũ, akĩrigwo mama aranjũria ũguo atĩ ciana ici cia mama gwĩirio gũkũ gĩcagi cio no Ngai kĩũĩ mũrango wa ndege, ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, nĩwe ũgiragia andũ matonye ndege. Rĩu ũtuaga rĩu nĩ wanenehire mũno, athire agĩkora mũndũ warĩ na nduka nene mũno, thutha wa ciumia 2 nduka ĩyo ndĩarĩ ho, araheire rũgano rũu, ngaigua thithi na ngaigua thĩna, tondũ King Spirit nĩ yaigua ũiru na ĩkwanyu mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ thamakaga kwanyu mũciĩ. Anjĩrire kiugo kĩritũ atĩ rĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ ahunjagia mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, nĩ ndamũthikagĩrĩria mũno ona ndĩ Dubai. Ona iga tũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai, atĩ oragia tarĩ ithuĩ Ngai, ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai, tũnyitĩrĩre wĩra wake. Aya hunjia rĩu nĩ hĩndĩ arametha. Bwana asifiwe sana. Anjĩrire ndigũkũhitha ũndũ, niĩ ndanaria ũru mũno igũrũ rĩanyu, ndanaria ũru mũno igũrũ rĩa Bishop Lecho, nĩguo aranjĩrire na thimũ. Kwanja hakinyaga hasadaka ngakoima online, no nĩ ũrenda rĩrĩa thĩna woka gũteng'era kũrĩ Ngai ũcio, wagĩra anointing ĩrĩkũ? Nĩ anointing ĩrĩkũ ũnyitĩrĩire wa guthũkĩra? Bwana asifiwe sana. Nĩ anointing ĩrĩkũ ĩno wateng'erera?
Mundu atengeraga moko-inĩ ma nyina, mundu atengeraga moko-inĩ ma ithe, mundu atengeraga moko-inĩ ma mundu wake akamukaira. Ithe ndukuona mutumia ule waguthukire tuhi twake tukite gutahwo agithie kwi mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uratengera riria gutukire uteithike atia? Hei tundo handite kigongona-ini ungituo ri. He hindi imwe ndathekirio ni mutumia umwe muno wa Kawangware. Mutumia nyendete muno, murata witu muno. Ni anakorwo na hinya na akanyitirira wira wa Ngai, na ndanyitagirira nigetha onekane. O muthenya mwa mithenya nĩathire gũkĩhĩtana na rekondi ciake nĩ njega, ti rekondi fake, rekondi original. Tondũ kũrĩ maigua rũgano magoka na rekondi fake, ti atĩ tũticimenyaga. Ngai no atũteithĩtie. Akĩgĩa nda we, mũthuri wake nĩ abutwo wĩra, onake nĩ abutwo wĩra. Rĩu no ngahakĩre na ũndũ ũngĩgithĩtwo gũgĩciara, matakĩbutĩtwo wa gũciara, mabutĩtwo wa kũrĩa mandĩkĩtwo. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya ndagĩka ya mũico magĩthiĩ kũgĩa kana, erire mũthuri wake, ndũkamake, nĩtũkwĩra bishop witũ. Ũndũ ũcio nĩ ũnjĩkĩraga hinya mũno wa wĩtĩkio. Mũthuri akĩmũria atĩ, akĩmũria tũthiaga kanitha kũ? Nĩtũtĩraga. Aca, bishop etwĩta nĩtũthiaga, nĩanatwĩra ũrĩa tũgwĩka, na ithuĩ nĩthuĩ tũkũmwĩra ũrĩa tũgwĩka. Ndirikanaga ahũrire thimũ akĩingĩra thibitarĩ, akĩnjĩra Bishop Mwathani arogocwo, niĩ ndoka thibitarĩ na ndirĩ na mbeca cia deposit na ndĩ haha tũrũri-inĩ, ona mwana rĩ ndarĩ na raina. Ngĩgĩtaratarĩrwo ngĩra Reverend nĩ haku, nĩwe ũraciara ũkũrũ, menya ũrĩa ũgwĩka. Na nĩ agĩcugurikĩirwo. Bwana asifiwe sana. Nyonaga nĩ ithuĩ twarĩ kĩgeranio-inĩ, tondũ thutha wa kũgĩa mwana na mwana kũruta thibitarĩ na gũtũmanĩrwo irio cia kũrĩa mĩeri 2, harĩa irio icio ciathirĩire, mũthuri agĩtĩrwo wĩra, mũtumia agĩcoka wĩra. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mawĩra mao nĩ mamaneanĩte moko-inĩ ma Ngai, ona mathira, ti kuga Ngai nĩ ariganĩirwo nĩo. Ngai ndariganĩirwo nĩo. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 90. Thaburi 90 twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ka 15. Thaburi 90 mũra-inĩ wa 15. Psalms 90. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũkenie matukũ maiganaine. Tũkenie matukũ maiganaine na marĩa ũtuonetie thĩna. Kwĩ hĩndĩ Ngai onagia andũ ake thĩna, Ngai akareka ũrie thĩna nĩgetha ũhote kũrũgama kĩgongona-inĩ. Daudi akiuga tũkenie matukũ maiganaine na marĩa ũtuonetie thĩna, tondũ tũtingĩtuĩka atĩrĩrĩ
tuima mbara-inĩ ya Saũlũ haha tuoraga Goliath haha ucoke ureke ndukureka tukorwo tukienjoy State House. Daudi akirega. Bwana asifiwe sana. Tutigakorwo riri tukumunya ithuki na unyite wega twenje mitaro tuhande tugithie kugetha ri mbembe cikomio ni ruhuho rwa Ngai kana ikomio ni ruhuho mundu. Mwathani arogocwo. Akiruthiriria kira Ngai tukenie matuko maiganaine tamario tuonetie thina ni ithuĩ tuurĩirwo nĩ mbura na heho nyingĩ tukirima itiraici tugĩcimbũria ũguo hĩndĩ ya kũgetha rĩ tiguo tũgũthiĩ kaburi-inĩ na ndũgetĩkĩre kũingĩrio kaburi na hinya o rĩrĩ mĩaka yaku yaigananĩra wakorwo nĩ ũhandĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Daudi akiruthiriria kiona ni abatie kuhoya ihoya riri ona ithuĩ nĩ tũbatie gukorwo na ihoya riri ariũ na arĩ ithe witũ ate tukenie matuko maiganaine o ta marĩa tuonetie thĩna umaringanie na mĩaka ĩyo tuonete ũru. Nituonete thina tugithikuria ithima. Nituonete thina tukihanda ngano. Nituonete thina tukirima migunda itu. Tarĩu njĩra ya atirĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ mũĩ twĩ gũkũ Kenya mwĩ bũrũri wa Amerika twĩciragia mũrutaga wĩra hakuhĩ na Central Bank ya kũu kana ya kũu wĩtagwo atĩa ndiũĩ. No nĩ wonete thĩna mũno wĩra-inĩ ũyũ ũkarara ũrũgamĩte ũratengerania na mathaa nĩgetha ũhote kũrĩha nyũmba ũhote gũthomithia mwana na hĩndĩ ĩyo nani ndĩraikara ũguo njuthĩrĩirie Rachel Allen kwa njoro korwo ndĩrĩgĩte kũruta taithi ngakwĩra haĩ nĩ worire mũno mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ wonete thĩna ũtungata-inĩ ũyũ ona wĩra-inĩ ũcio waku nĩ wonete thĩna. Aingĩ anyu nĩ managa gũkoma ũkaigua mũndũ arakwĩra ngũthiĩ mathaa 24 ngakoma rũciũ. Ona kuri ũngĩtwaragia nake na thimũ akanjĩra reke nyambe njũke hanini ndokĩra nama nĩ ngũkũhũrĩra. Ũguo nĩ wonete thĩna ũtungata-inĩ ũyũ wĩra-inĩ ũyũ. Rĩu nĩ ihinda rĩaku nawe ũhoe Ngai ũmwĩre Mwathani ndũkareke ũrĩrĩ mĩnyamarĩko yathira ndũkareke ũrĩrĩ mathĩna mathira atĩ nduĩke nĩguo nguonja mbeca iria ndĩrarĩaga irĩo nĩ wonje nduĩke nĩguo ngũrwara mbeca iria ndĩrathũkũmaga nduĩke ikũrĩo nĩ mũrimũ. Aca reke ndĩcirie na gĩkeno ihinda rĩaku rĩa kũigananĩria mĩaka rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Tukenie matuko maiganaine na marĩa tuonetie thĩna tondũ Ngai akoragwo ho mathaa-inĩ macio teng'eranagia namo. Ngai akoragwo ho wĩra-inĩ ũcio ũrutaga ũgĩthirĩte naguo nĩ ũkũhutwo. We waga gũkunda maĩ ũmerie nĩ ũkũhutwo ũkaruta wĩra na stress nyingĩ mũno ũkaruta wĩra na andũ mena roho wa kĩũnũhu marenda gũthika gĩthima ũkaruta wĩra na njĩra nditũ mũno ũrathiĩrwo rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkarĩrĩrwo ũkarumwo ona nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka hau aiye karamu ga kambuni karamu karĩa mũcainaga nako o nĩgetha gũtuĩke nĩwe ũraire nĩgetha ũbutwo wĩra. Mũgereire ruo-inĩ mũgereire mathĩna-inĩ ũguo na ithuĩ nĩ ihinda rĩa kũgarũrĩra ihoya twĩre Ngai Mwathani nĩ ũĩ maruo marĩa tũgeragĩra thĩinĩ wamo. Nĩ njũĩ kwanyu mĩciĩ kwĩ ma dining table mathaka
no ndũngĩririkana rĩrĩa wĩrĩgĩte gũikara dining table gwaku ũhurũke. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ itĩ iria cia kũgucio ũguo gatambũrũkio ũguo magũrũ, no ndũngĩririkana rĩrĩa wĩrĩgĩte kũhurũka gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku wega. Bwana asifiwe sana. Ona ũgĩthiĩ kwara gĩtanda gĩaku ũkĩaraga ũkĩribaribaga ũgĩcũngaga, humbĩra ũguo kĩhana, nĩ ũrĩa ũtengeretio nĩ mahinda, ũcio nĩ thĩna. No rĩu nĩ tũmenyete ũndũ ũngĩ kũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai, atĩ Mwathani maũndũ maya mothe nĩ ũmonete. Ngai maũndũ maya mothe nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ namo. Bwana asifiwe sana. No twagũthaitha ũtũkenie matukũ maiganaine na marĩa ũtuonetie thĩna. Akorwo thĩnĩkĩte mĩaka 60, ũnjikarie mĩaka ĩngĩ 60 niĩ ndie na nyue. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Gatagatĩ-inĩ gaka ũtengeranĩtie na mathaa na gũtengerania na kambuni ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩguo rumagwo mũno ũkĩragwo ndwĩciragia nĩ andũ anyu. We tũtimenyaga kana nĩ athũngũ makũrogire, tũgwĩtagia mbeca tũkũgitĩre nyũmba ndũtũmaga, no nĩ kũmenya wamenyire ũtũmaga ikarĩo. Bwana asifiwe sana. Ũgĩkinya mũciĩ kwanyu wĩcirĩtie nĩ kwamũkĩrwo ũramũkĩrwo, maroho maya makeyamba makĩenda kuoha nginya kĩrĩa ũnyitĩte na moko. Ngai arohora wĩra wa moko manyu. Ngai aromũririkana ariũ na ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai tũkenie matukũ maiganaine na marĩa tuonetie thĩna. Bwana asifiwe sana. Akorwo thũkũmĩte mĩaka 18 kana mĩaka 20 na nduonete kĩndũ, nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ ũranyongerera mĩaka 20 ya gũkena. Na Daudi ndetigĩrire. Na nĩ ũĩ ũguo nĩguo Ngai ekire. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũgecirie kuma Thaburi 1 nginya 90 nĩ rũgendo rũhũthũ. Rĩu haha ũmenye araria ciugo gĩkundi-inĩ gĩa kana gĩa Thaburi, ciugo ng'ima, nĩ mũndũ wona ena experience. Ona we rĩu nĩ ũgĩte na experience ya kiugo kĩa Ngai na ũgataũkwo nĩ Ngai ũrĩa wendaga, ũgataũkwo nĩ kĩgongona kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo, ũgataũkwo nĩ maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ agũteithie na Ngai andeithie tũgĩe na ihoya rĩmwe ta twĩngwatanĩro, atĩ tũkenie matukũ maiganaine na marĩa tuonetie thĩna, ũmaringanie na mĩaka ĩyo tuonete ũru. Tondũ ũyũ nĩwe Ngai witũ, gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ ariũ na ithe witũ, kana he handũ hangĩ ũbangĩte gũthiĩ. Ũguo nĩkĩo tũrutaga magongona maitũ ma kũhanda mawĩra maitũ moko-inĩ ma Ngai, nĩgetha tũkĩra Ngai iganania matukũ maya Mwathani akaririkana wĩ mwĩhokeku kĩgongona-inĩ gĩake, wĩ mwĩhokeku wĩra-inĩ wake, wĩ mwĩhokeku na ndũtukanagia icunjĩ cia 10, ndwatũranagia gĩcunjĩ gĩa 10 ũkaiga gĩkĩ ndute mwena ũyũ na gĩkĩ ndute mwena ũyũ. No, ũrũgamaga ta mũndũ rũmeki, watua gũtuĩka mũtumia ngatha ũtuĩkaga mũtumia ngathaki. Tondũ rĩngĩ meciragia haha hena anointing ũkaruta ciringi, haha hena anointing ũkaruta ciringi. Ũngĩrĩa mũcere na ũrĩe gĩtheri na ũrĩe nyama ũtukanie, ndũrĩmenya nĩkĩ kĩrĩ gũthũkĩra. Rũgama na mũrũgamo wa kĩgongona kĩrĩa Ngai akwĩhokeire. Bwana asifiwe sana. Teka ũguo arĩa kwa warĩ mũthenya akorwo nĩ ithaa rĩa cai kana nĩ ithaa rĩa kũrĩa woe kamũcere kahĩu, woe gakima kahĩu, na ciothe nĩ cia kũrĩa na nĩ starch. Coke woe tũboga, tũnyama ũtukanie na tũboco, igũgũthũkĩra ũndũ ũrĩa ũtarĩ wona. Bwana asifiwe sana. Haya, andũ arĩa mendete kũnyua toya tũmacani, tea bag, utukanie na chocolate, utukanie na milo, utukanie na iria, utukanie na sukari. Ujira kana cai ucio no unyuike.
ona no unyue urware uthie wethwo murimu wage utuike ni food poisoning na mundu ucio arakurogete arakuhete mathaa meri ukue na niwe wirogire na no irio cia kuria woe sukari wikire hau wikire uki mai-ini wikire miro wikire coffee utukanie ni uriyo nida utwarwo thibitari uigiritio emergency ndukimenya niki gia guthukira ungithie kuga ni miro ni kahua ni sukari ati uroiga atia niki dawa ici ni ciaku ciambirie gwikirwo research berie Bwana asifiwe sana. Ona wira wa Ngai no gwitiga gutukania kigongona. Amua kama ni hiyo kama ni hii nigetha ukamenya hari rathie guclaim anointing yaku. Bwana asifiwe sana. Nigetha ukamenya hari rathie guclaim kiria gigiaku. Ndirikanaga hindi imwe Ngai agituruta undu ucio. Ye mutumia okite akite nyumba haha Isambu. Nyumba by then kuu ciakire cia milioni 5-6 agiuka na 600,000 agicigirira metha-ini agicigaya Bishop John Githire ici agitwira ng'ania wa ng'ania ici tondu inyuothe muri ahunjia na muriete Bishop fulani ici tukigairwo o mundu 100,000 no akiuga turi haha tondu turi kigongona-ini kia Ngai no tutinatinie nyongerera mutungatiri ungi ndaririkana turute 10 ngimwira mwari tiga guthinika ikira mbeca ciaku bahasa twara kigongona-ini kimwe kiria wendete muno akiuga we inyuĩ kamutiendete mbeca ngimwira tutiendete mbeca twendete Ngai na tutiendaga mbeca cia guturia mutu ithuĩ riu ciaku ni cia gutugia ikira bahasa thie kanitha kuria thomaga kana uthie kuri mutungatiri uria wakwenjithĩirie muthingi uthie urute indo ciaku kuo akiona tari ithiru ngima ndukagerie gutigo na ndururu guku ni ndagukurana. Bwana asifiwe sana. Edo ne dikana twathiaga na kafilda akiwa nikio mutangiuma refa-ini ino ni urimu ucio agekira indo agithie ndiui kuria thire no ni acokire akihurira Reverend Lecho akimwira ni ndathire kuna no reke ngwire thutha wa miaka 2 nyumba yakwa ni iratahirwo na radio ni bengi kuria gutiri ugitiri ndonire jaririria kwi Bishop Njuke anjira ria ngwika Bwana asifiwe. Ni tutigicindana nawe mbeca ciake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku tukenie matuku maringaine na maria tuonetie thina ucio no thina guka kuigirwo metha-ini na kwanja hindi twari na thiri wa iria acokio ke hau ati Bwana asifiwe sana na ari okuo no muthi biashara igithira maundu maria tiaga namo magithira nyumba igitahwo akomborete o hau ari na nyumba ri akomborete mukiro uyu ungi Ngai ni atwambararagia tukerigwo Ngai ni atunenehagia na akagacirithia wira wa moko maitu tukaga gwita uko tugatukania igongona no ndramenya kuria nguha ikuma ni ndiro igongo muikare guku thura tondu wi mundu mugima we nduri mwana nigetha ukira Jehova ngenia matuko maiganaine na maria unyonetie thina utungata wakwa ndu utungatite kigongona kina Ngai akaruthiriria giki nie gitungataga nie gitungataga utungata wao kinyete ha andu aya majita ni njiguaga ni njiguaga mwathani arogocwo
Angĩ magĩikara thĩ makiuga tũtigũcoka gwĩka ũndũ mũna na marĩ sisters na brothers. Na Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa Ngai atũmaga tũmenye na tũtaũkwo nĩ ngocaga Ngai wa igũrũ nĩmo. Ariũ na ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthaka na Ngai. Akorwo atongorio nĩ kiugo kĩa Ngai na wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai citĩki na kĩgongona kĩu, ona inyuĩ nĩ muonete ũrĩa muonete na nĩ mũiguĩte ũrĩa mũiguĩte. He rwĩmbo rwainirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ no ndirũĩ wega, njũĩ o raini ĩyo. Ũguo mũiguĩte nĩguo, noguo mwĩrĩtwo nĩguo, na nĩ kũrĩ na Ngai garũraga maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda ritũ rĩa kwĩra Ngai tũkenie na ũigananie matukũ marĩa tuonete ruo, marĩa tuonete thĩna, ũmaigananie na matukũ mawe ũgĩtũrĩha. Ndika nĩ twanyitanĩra. Ũtũhe mathaa maigananu, matukũ maigananu, mĩaka mĩigananu, mahinda maigananu. Ndutĩte wĩra mĩaka 40, o ĩyo mĩaka 40. Na ndĩna mĩaka rĩu kĩ? Ndutĩte wĩra mĩaka 40, ũguo ndĩna mĩaka 70. Mĩaka ĩyo 70 ya mĩtandiũko rĩ, no nyende ũnyongerere ĩngĩ o tayo, ndĩage wega, nyuage wega, ngocithagie rĩtwa rĩaku. Na nĩ ũĩ mũrona ta gũtangĩhotekeka. Ona angĩ nĩ matuaga kĩhunjio mũtugo, no mũtugo tu, no kaũndũ tu ka mũtugo. Na no maroho marĩa magũtũmwo kuma kusimu. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda ritũ rĩa kwĩra Ngai tũkenie matukũ maiganaine na marĩa tuonetie thĩna, ũmaringanie na mĩaka ĩyo tuonete ũru. Kamũra-inĩ ga 16 gakoiga atĩa? Wĩko waku ũronwo kũrĩ ndungata ciaku. Kawe wiki githĩ ndũrĩ ndungata ya Ngai, na ũkaru waku woneke kũrĩ ciana ciacio. Nginya ciana ciaku ciugage cũcũ witũ arĩ mwĩhokeku mũno, arĩ mũndũ wa Ngai mũno. Maũndũ macio magathi matambĩte kahora, ciana onacio ciaku igakena, ikoigaga cũcũ ũrotũũrio nĩ Ngai. Atĩ ona hĩndĩ yaku yakinya ya kuma thĩ ĩno wĩ cũcũ kana wĩ guka, ciana ciaku nĩ celebration. No matiroria gathuri karĩa kangĩgwĩte kana gatumia karĩa kangĩgwĩte, tondũ wĩko waku ũkuonwo nĩ ndungata ciaku Ngai, na wĩrirĩrio nĩ andũ arĩa marigicĩirie ndungata ciaku. Na nĩkĩo Ngai arũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake, nĩkĩo Ngai ahotanagĩra andũ arĩa marĩ ake. Tarora kĩrathimo kĩa mũndũ ta Ibrahimu ona ũmũthĩ, tarora kĩrathimo gĩa Isiraeli ona ũmũthĩ. Andũ moimaga ng'ongo na ng'ongo magathiĩ bũrũri ũcio kwĩyonera magegania ma Ngai. Isiraeli no arĩe mĩhuko yanyu aikarĩte o gwake nyũmba, tondũ mũndũ mũrathime. Ciana cia ciana cia ciana cia ciana ciao, cia ciana cia ciana cia cũcũ wa guka, aikaraga thĩ akĩrĩ mũndũ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Wĩko waku ũronwo kũrĩ ndungata ciaku, mawĩko maku reke monwo kũrĩ ndungata ciaku. Mwathani arogocwo. No karu waku woneke kũrĩ ciana ciacio. Ciana cia ciana ciakwa cikoigaga guka witũ rĩ arĩ mũtungatĩri. Tondũ inyuĩ mugaga atĩrĩ guka witũ rĩ nĩ ta thiaga ũgo-inĩ. Guka witũ rĩ, cũcũ witũ rĩ, niwe wathiũrũrũkagia andũ mbogo magũrũ. Cũcũ witũ rĩ niwe wangimarithagia irĩtu. Gwitũ rĩ ngũkũ ciakoragwo ciĩ nyingĩ, twarĩte ngũkũ tũgacinyira. Nyonaga ngũkũ ngethithimũkũ nĩ ngũkũ iria ciakoragwo gwitũ. Guka agĩũka kuonwo tondũ arĩ mũragũri wa ngũkũ njirũ, nĩ ũndũ wa cũcũ agĩũka kuonwo. Reke ciana citũ igarũre rwĩmbo rũrĩa ithuĩ tũraina, tondũ ithuĩ nĩ tũraina rwĩmbo rũritũ hanini harĩa cũcũ na guka ona aciari arĩa matũciarĩte.
Amen. Nituranyitanira ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Uguo ni ihinda ria kwira Ngai atukenie na mawiko make mono na merorerwo ni ndungata ciake na ciana ciacio. Kirathimo gukinyiria ciana mawaganu ma maithe ruciaro rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana. Inakio kirathimo getitarikaga njiarwa, getitarikaga ariũ na ithe witũ. Kirathimo ni kirathimo after kirathimo ono kaigua gwituika family yo ri guka wari wa biashara. Na biashara ikiri thakame-inĩ tondu riri githe ndukuona na kaguka ona gacukuru gake ona gaka karamwita baba keri karendia mabati na gagatonga skrebu mabati makuru kana meru. Bwana asifiwe sana. Tondu kihumo kiondu ni gwekirwo ndu mwega ugikenia Ngai. Tari tuikaraga tugeragira barabara iria ciakitwo bururi wa Kenya ithuothe tukuiga na hindi iyo tutionage mwega na muthamaki Kibaki nionete kuraihu ni ahingurire bururi kuhingura mabarabara atire ukaigua andu makiuga atiriri Ngai aroririkana ruciaro rwake ni undu wa barabara tu no na hindi iyo akagari no twamuhuraga no twamumenaga uguo thihana uguo. Bwana asifiwe sana. Uguo ngiariria kigongona-inĩ Ngai no akaririkana ruciaro rwa muthuri ucio nigetha kiugo kihinge ukaru waku woneke kuri ciana ciacio. Mwathani rogocwo muno. Tumai twakwa nĩ mũtũmire tũhore. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tukenie matuko maiganaine na mario tuonetie thina. Umaringanie na miaka iyo tuonete uru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia ati wiko waku uronwo kuri ndungata ciaku na ukaru waku woneke kuri ciana ciacio. Ukaru wa Ngai woneke kuri ciana ciacio. Tareke ngwire ni igana mekuririkana magikora cucu wao arindite marigo maingi na timakwendia ni maciana cia ciana ciake. Cucu nituoka ukarutirwo marigo matatu mugakena ni marigo macio na turigo tu cucu twakorwo twirugite nginya thiini umuthi ya cucu thiko ici methoko. Amen. Makendia marigo macio mona gya kuria na gya kunywa. Tene muinukaga mugakora cucu wanyu rugite kamukimo kamito kega ona niko watengeraga ukari na tawe we koja ni waneagwo muinduri we Roicinda Maiyo we mwina Benedict Ndegwa ni nyimwe mwacunaga muinduri wa cucu. Bwana asifiwe sana. Ukaigua tucio wi mwega muno na tuirio tu na twakwa twituhehu ri ugituria rucio ri ndwarunguragirwo cio muthi uyu runguragirwo karigwo ni nako ukono ndu cio wi mwega ukono ndu cio wi na thayu tivi tungithi gwa cucu itho nywe karia kamata urie kamukimo kamito kana nywe gacai gatindaga githeruka kuu na mbirika na gutiri mundu tanyuaga mundu wahituka hau tene na irio ciigagwo ikumbi cia mukimo ona ngimenda gukorwo hau cucu wa gikima nigetha macone munduri ni cucu ni angiririe anjirire munduri nduguragwo nducunagwo ni arume na arume ari gukora magicuna maundu ni magaruruku. Bwana asifiwe sana. Ona Priscilla ni atu aneconaga munduri na gugakorwo na gikeno na thayo kwanja kurwo gikorwo cucu wanyu ndatukanite
Susu wanyu ndari mutokoyanu ari wa gwitigira Ngai na kiugo kia Ngai urore refu ria muri ona refu ria muri mugakorwo ni tha muiguirirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Ciana ciaku igukora ki? Ciana ciaku igakora ki? Ukaru waku ri gutengerania na ithaa kuu gwaku ri ukaru ucio ni ugukinyirira tucucu na tuguka twaku nigetha ukinyirire ri handa wira waku kiugo-ini kia Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Nigetha hinya wa Ngai witu wonekane na nigetha utorania wa Ngai witu wonekane. Ari na rinde witu ni ihinda ria kuneana mawira maitu kigongona-ini Ngai amamenyerere. Ngai amamenyerere. Na ni ndimenyaga nduma ici na ngwaci ici cia cucu ciakoragwo na ki. Cia riu ndika ni ndo akurugwo na ngasi. Mimi sijuangi. Ile waheo ne wathambagia. Ona ucuru wakirugagwo gugethwo no gucuna thaburia. Ne hari ndatigetie hanini njone. Ngiguthwo ni cucu na haha kingira we mundurume ikaraga ta mundurume. Ni guthambia thaburia iyo. Nengera ngania ukaigwa wira unengera kairitu ka baba wanyu munyinyi kana ka baba wanyu mukuru kana aria me hau mukamucone thaburia iyo ucuru ucio na muthambia thaburia na yakumuthagwo na makara gutiaria gastiro haya na muhu ne kahenia. Bwana asifiwe sana. Nitugukinya hau nini hari acucu ndoete thaburia ya ucuru ngenda kura nayo cucu kinginyira na muinduri kikiro wa mugongo kani kiothe nyukagwo ni mahinde maya ni mbarere ya cucu ndikiwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Ngai witu ni ari hinya ari na reithe witu. Tareke gwire aige kiondore aige aito aria twina miaka eno ri wona mundu ena mitugo miega ri ni koraga ni hari hindi gutiari mihaka ya ciana kuhurwo. Wakorwo ni muthuri wa itura ugika uru ukahurwo iboko. Tuonaga muthuri ario hau okorwo ni mubira uguthakagira bara ukaunyita na ukamwihitha ukareka hituke. Umuthi uhutia mwana wa neighbor we uitwo murogi muragani coki uthitangwo no hakanirirwo oho. Tene mwanari wa mundu wothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie na ithuĩ tondu Ngai ni atuhete ugi na umenyo reke iturire kigongona-ini kia Ngai. Na tondu igongona ni nyingi thura haria Ngai eguguthurira no tige gutukania na ndukandukanie ni ti ukaruta ha kanini ugatwara asa tiga. Mahinda maria mundu etauko ari na rithe witu ni utuaga matua ma kurugama. Ni matua maria nduite ma kurugama na kuruta wira wa Ngai na maundu maria Ngai anjariirie ndiri ho nguthaithe. Ithenya-ini ria guguthaitha we kethie kirima-ini ngathaithanirire wira wa Ngai na we ume wira uyu wa Ngai thutha. Bwana asifiwe sana. Na tondu tu ithenya-ini ria kurugamia mawira maitu kigongona-ini kia Ngai mundu uri matu ma kuigua ni aigue handa wira waku kigongona-ini kia Ngai.
Ngai witũ nĩ mwega. Ndirikanaga he hĩndĩ ndarumire cũcũ ũmwe wa gwitũ, no nĩ ũrĩa aciari maragia marĩ erĩ, mwana hau. Ni ngĩkora baba mũnyinyi na baba witũ na mami mũnyinyi makĩaria cia cũcũ ũcio ũngĩ, ngĩthikĩrĩria. Na ndĩratuonia no ndoro yakwa ndĩreka atĩa. Harĩ karwĩmbo mamũinagĩra, cũcũ ũcio ahikĩtio nĩ baba ũrĩa ũtuĩtwo nĩ gũkorwo ũtuĩtwo my father. Ngĩthiĩ ngĩkora cũcũ ũcio gwake, ngĩmũinĩra karwĩmbo kau o ũrĩa baba megũkainaga na baba mũnyinyi na matha mũnyinyi, na ngĩthiĩ ngĩmũinĩra wega, ngĩciria nĩ ũndũ mwega ndĩreka. Ĩngĩ gĩtũma wone aciari ti wega gwĩkaga maũndũ mangĩ aciari me hau, ciana ciĩ hau. Na tondũ karĩ karwĩmbo ka ndemano ga icagi-inĩ na tũmĩario twa thimo, o ũguo noguo ndathire ngĩra cũcũ ũcio, na marĩ cũcũ arĩa matarĩ ega na arĩa matarĩ aheani. Na hĩndĩ ĩyo nĩ aheire kĩenyũ kĩa ngima nĩgetha aheane ũhoro wega. Niĩ ndarĩa ndahũna ngĩmũhe rũgano nginya harĩa maraikarĩte. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ti mbara ndarera itũũra, na maikaraga gĩcagi-inĩ, twaikaraga gĩcagi-inĩ kĩmwe ũndũ ũmwe. Hĩndĩ ĩyo mĩgũnda ndĩarĩ mĩgae. Gĩthiĩ ngĩinĩra cũcũ ũcio karwĩmbo, tondũ mbũri cia hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ciarĩaga mĩkindũri. Rĩu cũcũ ũcio ndatuagĩra thara tondũ arĩ cũcũ kĩgũta, atuagĩra o mĩkindũri, o mĩkindũri. Rĩu ainagĩrwo karwĩmbo ka mĩkindũri ĩrĩkũ ĩyo. Ndathiĩ kuo ngĩmwĩra baba maroigaga atĩrĩrĩ, na matha mũnyinyi, ona nona. Akĩnjĩra taina ũrĩa marainaga, agĩcoka na thĩiniĩ, nĩ mũĩ mwana no mwana, ngĩenyũrĩrwo kĩenyũ kĩa ngima ya mũtu wa gĩthĩi no cũrũ. Rĩu nĩkĩ kĩarĩaga kĩngĩ, wĩna cukari mũingĩ na ndaheanaga, no niĩ nĩ ndaheirwo. Ũguo niĩ ndiũĩ ũkarĩ wake, ngambĩrĩria gũkĩina, no reke ngĩkwĩre, tondũ arĩ cũcũ arĩa rũrũ akorire baba mũgũnda na agĩkora matha mũnyinyi mũgũnda, akĩmera atĩ mũreraga ciana atĩa. Makĩrigwo atĩrĩrĩ, nũ ũroimire na ũhoro, nũ ũroimire na rũgano. Githĩ ndoka anjĩra arenda kũhoera na njĩra ũrĩa, ũguo nĩguo ndambagĩrĩria. Ingĩendire irigũ rĩaku kana gacũrũ gaku no nginya nyambe ngũhoere. Amen. Njoke ngũhe rũgano rũrĩa rwĩ itũũra-inĩ. By the way, ahunjia mambagĩrĩria tene. Rĩu rĩ, ũhoro ndiakĩheana, o ũrĩa wothe moigĩte rĩ, noguo nderĩte cũcũ, na tondũ nĩguo eragwo rĩ, athire akĩmakora o marĩ atatũ marĩ ndũgũ mũno, baba mũnyinyi na baba witũ na matha mũnyinyi, o makĩaria ningĩ, we mekũburugwo na nĩ nyina mũkũrũ, ũguo matiĩmũria. Makĩambia gwĩciria atĩrĩrĩ, kana nĩwe ũroimire na ũhoro ũyũ haha Njoroge, ĩĩ we Nding'ũri no karĩ we ũroimire naguo, kana nũ arĩ haha, tondũ cũcũ ndamerire nũ wamwĩra.
amenyire ndekwenda kuhurithia mwana oni no nie ngoiga ndirathire kwa cucu ndiramwira uria wothe muroiga kana ndiramwinira rwimbo ruria murainaga ngunyu cia haha cia nding'urima ni uriheraga ngurubu-ini ya andu agima Bwana asifiwe sana. Maundu macio githi to maria tukurire thiini wamo no matukurire thiini wamo no riu ihinda riri turahanda maundu magatuika uteithio kuri ciana citu kigongona-ini kia Ngai. Mbara iyo yari nditu na ni yarituhire kuma hindi iyo baba ndari aria handu ndiraigua undu utari mwega. Ngai witu ni mwihokeko nacio ngunyu wona guku nyindite ni ngunyu cia hindi iyo ukoyo ikaga iciothe koyo kwaja cia mang'uri tondu wahurithania andu itura igima wahurithania andu itura igima tondu ni cira wacirirwo nginya ni guka witu tondu ndakuite by then. Bwana asifiwe sana. Umuthi uyu ai nginya cucu acio ni turerwo tumanyarare guka acio ni turerwo tumamene. Uguo maundu mothe ario na ritheri na wira wothe tukuruta ni ukaru ukuonekana kuri ciana citu. Bwana asifiwe sana. No tuike mundu wa gukani undu ukaigua, no tuike mundu wa kurutwo undu ukarutika. Amen. Tureke tuigire thiini wa raini ya 17 uigwe uria kiugo kia Ngai kiroiga. Wega wa Mwathani Ngai witu urokigea iguru ritu, ugai ameni na uge ameni na capital letter. Wega wa Mwathani Ngai witu urokigea iguru ritu, wega wa Mwathani Ngai witu uroge iguru ritu, na Ngai uturuirire kuri mbara ciothe, uturuirire mbara ciothe cia mawira ma moko maitu. Wega wa Ngai uroge iguru riaku, wira wa moko maitu naguo we turumagirie, naguo wira wa moko maitu Mwathani turumagirie wira uyu. Wira wa moko maitu Ngai wa iguru turumagirie. Itawicirie uriaga no kanyua ki nui ni hinya wa Ngai, nui ni hinya wa Ngai, nui ni wira wa moko maku, na niguo turathaitha Ngai etikire guturumiria wira uyu. Bwana asifiwe sana. Wira wa moko maitu naguo we turumagirie. Ini wira wa moko maitu kurumia ukiurumagia. Mwathani arotuiguirira tha ario na rithe witu. Wega wa Mwathani Ngai witu urokigea iguru ritu, wega wa Mwathani Ngai witu urokigea iguru riaku we muthuri uyu, we mutumia uyu, we mwanake uyu riri uroimagara guthii kuruta wira. Wega wa Ngai ugakuigana, ndugathie kuiya, ndugathie kunuha, ndugathie kuiya na ndugathie kunuha. Bwana asifiwe sana. Tondu gikorwo ni unuhanaga na moko maku, indo iria wina cio itingĩnyita moko. Angĩkorwo ni utunyanaga mbeca cia aruti a wĩra,
mbeca ciaku itingĩnyita moko. Wega wa Mwathani witũ, wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ wĩra-inĩ wa moko maitũ. Wĩra-inĩ wa moko maku, wega wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Riri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ndĩraririkanĩrio nĩ mũtumia ũmwe, na ndĩraririkanaga akĩnjĩra last year rĩrĩa twahandire wĩra wa moko maitũ kĩgongona-inĩ, maũndũ marĩa onete ndangĩhota gũtarĩria wega, ndangĩhota kũmenya wega nĩ tate. Aranjĩra niĩ ndĩ na ũira wa mawĩko ma Ngai, nĩ nyonete riri wa Ngai mbeca-inĩ ciakwa. Nĩ kũrĩ mahandaga wĩra makabutwo wĩra tondũ wĩra ũcio wĩna kĩgongona gĩtaratwarana na Ngai. Andũ mageciragia atĩ nĩ kĩgongona kĩa Theophilus kĩna thĩna, no ũkehokerwo wĩra ũrĩa wĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Ona wathĩnĩka hanini, nĩguo nĩ kũrĩ andũ magereire ruo-inĩ rũingĩ mũno, na andũ makĩbutwo mawĩra mũno, nginya ngĩmahũragĩre thimũ, mũtungati ndũraigua? Ngamwĩra nĩ ndĩraigua. Agakũhe rũgano, ũkamwĩra tiga kũmaka, eterera. No Ngai agakorwo nĩ agũtigithũkania na ũndũ mũru. Ngai agakorwo nĩ agũtigithũkania na mbara ciĩho ũtangĩhota kũrũa. Ũgakora wathirwo wĩra-inĩ kĩũndũ gĩoka, ona ndũretĩkia. Na nĩ hĩndĩ ũrakorirwo we wahanda wĩra waku kĩgongona-inĩ, ũgatigithũkanio na ũndũ ũngĩkarehe ũru mĩaka ya thutha. Na aingĩ anyu mena ũira ũcio. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ. Wega wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩa wĩra wa moko maku. Ũrogĩa igũrũ rĩa wĩra ũcio ũrutaga. Ta anyway, kũheana gũtingĩtũma ũthĩne. Kũruta wĩra wa Ngai gũtingĩtũma ũthĩne. No, kĩgongona nĩ gĩkwaragĩrĩria wĩ toro. Kĩgongona nĩ gĩkwaragĩrĩria rĩrĩa wĩna ruo, ona rĩrĩa wĩ mũkenu, ona rĩrĩa ũroimagara, ona rĩrĩa ũrahũndũka. Mwathani arogocwo. Thursday nĩ ndamũkĩrire message cia andũ marĩkĩtie mathukuru. Ũmwe kwanja njũragĩte rĩu ngũrĩkia atĩa, nĩ ngũhota gũtobora thukuru na mabills ma gũkũ Amerika. Na angĩ nginya makehoya ũkamaiguĩrĩra tha niĩ ndigũkorwo ngĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 mweri ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ nĩ ũndũ wa ũndũ mũna nyambe ndĩkie thukuru, na ũgakora matiratĩrĩria. Ũkarĩgwo ithuĩ ndanjĩrĩte. Wamũria agakwĩra ona ndiũĩ gwathire atĩa, sijui kũriendaje, no nĩ ndĩrarĩkirie, nĩ ndĩragraduatire, ndĩraheirwo certificate njega, rĩu ndĩ nasi mũgima, rĩu ndĩ rũya mũgima, ndĩ ndagĩtarĩ, no ndũkorie ũrĩa niĩ ndĩrarĩkirie ata mimi sijui. Ona mĩaka ĩyo ndinamenya yathira atĩa. Ũira ũcio ũgagũkenia na ũkera Ngai nĩ thengio, tondũ ndĩmeraga Ngai nĩ aprovidaga. Ndũkae kwĩira kana kwĩhũthia, Ngai nĩ aprovidaga tondũ nĩ Ngai. Ngai agekĩra riri. Ngai agekĩra wega no tugi mũtheri miumagarĩre-inĩ yaku, mĩhũndũkĩre-inĩ yaku, ona kũrĩa ũrona ta kwĩna hinya,
Ngai akahuthia. Niki tondu wa kwihoka Ngai, tondu wa gukorwo wina kigongona kiria gikwaragiriria muthenya na utuku, tondu wa gukorwo wina kigongona kiria gigutetagira, tondu wa gukorwo wina muthinjiri Ngai uria wihokagira maruo maku, uria wihokagira mathina maku. Na mutikaguoyohio ni andu matume wagage umera inini. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani Ngai witu uroge iguru riaku, miumagarire-ini yaku, mihundukire-ini yaku, ona mirutire-ini yaku ya wira. Wega wa Mwathani Ngai witu ukorwo uri hamwe nawe. Saitani one hita gitindo-ini giaku ndegutoria, tondu we ni watoraniirio tene mutharabaini. Na ndukanamakio ni andu aria mendaga kunuha, ndukanamakio ni aici ona cio itura riaku, ona cio makuhakanagirira wikwo maundu moru, ona cio makuhakanagirira ufutwo wira, matikana kumakie. Ona cio mendaga gukweheria giti-ini kiu uri maikarire, ndukanae kumaka ukiruwirirwo ni kigongona. Ona cio matendaga uikare itura-ini riu, ndui kuu wi mugeni. Ona nginya itura riria kwanyu mucii niriruraga kuria uciaritwo. Bwana asifiwe sana. Ndukanamakio ni andu a githemba kiu, mundu urutaga ciringi yake akuhakanirire nigetha wone uru. Mbeca icio ikoragwo ciagĩirwo kĩenio thamaki-inĩ wa Ngai. Ciumaga ikaingĩrio mathibitari-inĩ, kũrĩ ciana, kũrĩ mutumia, ona kũrĩ we. No indo ciaku ũngĩcihanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ ũgitĩri wonekanaga, nĩ ũgitĩri wonekanaga, no ũgitĩri wonekana. Ugitiri wonekana ari na riithe witu, ukigitirwo ni Ngai ndagutigithagiria, akugitagira nginya mwisho wa mahinda. Bwana asifiwe sana. Ngai akurumirie wira wa moko maku. Na gukurumiria ni kuga atia? Akurumirie tho ciaku itikaurute moko-ini maku, akurumirie thigino yaku ndikanangwo ni thu. Ngai akurumirie wira uyu ati thu na ciageria guka kuruta kindu hari we citingihota, tondu Ngai ni anumiirie wira uyu. Ngai ni akurumirie wira wa moko maku, Ngai ni agitire wira wa moko maku. Bwana asifiwe sana. Na nikio gitumaga wone hindi ingi uthiururukaga ukirwo na we nitukurora nawe, nitugukuhuta wira, uturite uhutitwo na ina miaka 20 ku o uvutagwo waingirire ku muthenya wa mbere, no utuire uvutitwo no nduri wafutika. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Ngai ni akurumirie. Tarigule atumia mwanahithira ciana cianyu irio cianake kana cia iritu, rĩngĩ mahĩtanĩtie na maithe, akerwo na ndigakuone gũkũ, ndigakuone gũkũ. Ona we ũrũgamĩte hau, ndũkonekane gũkũ, ũguo thoguo iga nĩguo. No gũgacoka hwainĩ kwagĩa nduma ũkagarũrũka mũthuri, ũkoya tũirio ũkamwĩra hau rungu wa kamũrango kau mũthuri, ũke ũikĩtie guoko, thoguo akoma.
ni ugukora tuirio gakima ke hau na tunyeni turi hau mwanake kana muiritu agagiuka o uria erirwo ni nyina akaruta gakima muthuri ndakamenya ukarumiria mwana ucio gia kuria na gia kunyua no kamurumiria uhoro wa kumuonia mucii despite kwatakwa ni daimono. Bwana asifiwe sana. Atumia ni njui mwana hithira ciana cianyu irio cingatitwo ni maithe kana ukamuikagiria kagana thiurie na hau wi wona twakoma ri wona dek urore ndirica-ini itu wone to ciario ya mbere ugatwire kumurika uramurika ya keri we wingire ukome thoguo toro ukarigagwo niki mutumia ururire ugwe tarenda gukoma ni wietereire ukome mwana ingire rwa mwana ni ruiwo muno ni mutumia. Bwana asifiwe sana. Atumia moko maria metha ni marumagio ciari wao makarumio ciari wao ona wagana ugakua na mwana waku ona ciari waku wakorwo wi mehia-ini ugakua na mwana waku ukiraga Ngai uyu no agacenjia no agatuika kindu kuri. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo Ngai nake aturumirie mawira maitu moko-ini matho tondu ithu itengeranitie na wira wa moko maitu ithu itengeranagia na wira wa moko maitu no ithu tutingitigithiria kuruta wira uria Ngai atuhete. Tani tariu na itura riu ria Monjeme ndingiaga kuhunjia ni thina wao. Nie ndire kiunuhu-ini na ndire uragani-ini ndi kiugo-ini kia Ngai uria nyendete. Kiria wikaga ni mihaka wikagira ukamenya uyu maundu maria ekaga ni ma saitani itura maundu maria rirathugunda ni ma daimono. Bwana asifiwe sana. Ngai agakuhe ugi ukamenya mundu uyu tari ndiraiguiriire tha muno mutumia na ni single mother mwiritu wake akahika na hika akahikio ni mundurume mukigu na mutumia agagikena no ciugo iria ciroimire kanua-ini ka mwanake ucio mutumia ucio aranjuragia gwika atia. Bwana asifiwe sana. Ati nie ndona ni nie mundurume guku waku na wa mwariguo anjira riu no thoni uyu nduthiite muno ri ni ukue kana ni uthie na mbere. Nie to mwariguo hikiti na tondu maundu ti maingi matakionagwo thi ucio ni maundu me metha-ini Ngai noe gutuhe ugi na umenyo tondu ndamenya aroiga uguo akiuga atia na arora ndaroiga nani ya njega ndarenda kuoya nyina wa mutumia ta nyina. Kwina thina ari na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Era mwale akimwira ni kumenya uria gwika ni haku wibange riu akiriu guku kurathie enu ucio akimwita ta mwariria mwire
kuhana na mĩario ndaigua na ng'ania ndĩna ngeni nĩ yaku wĩbange menya ũrĩa ũgwĩka matirĩ kũu generation ĩrĩa ikuona ũnditũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũtumia aragĩteng'era hĩa-inĩ cia kĩgongona kũhoya kĩrĩra, nake Ngai aheane kĩrĩra kĩrĩa kĩo na aheane ũũgĩ ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 17 nĩ tondũ kũrĩkia tũrarĩkia, ngwĩciria no twathiĩ tũgĩtaũkagwo gĩtũmi kĩega na kĩiganu, na nĩ twathoma ũndũ wa gũtũma ũhande wĩra waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ, ugai amen. Wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrie, ugai amen. Ĩni wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tũrũmagĩrie wĩra ũyũ Mwathani, no ũgitagĩre, ndũkareke roho wa kĩũnũhu wonekane wĩra-inĩ wa moko maitũ. Ndũkareke Mwathani wĩra wa moko maitũ ũnũhwo nĩ Saitani, tũrũmĩrie wĩra ũyũ, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩra ũcio ũraruta kũu ũrĩ, nĩ twĩgwatĩire matũũra, ũkĩhanda wĩra waku kĩgongona-inĩ, nĩ kũrĩ andũ Ngai angĩhokera maũndũ manene mũno, nĩ kũrĩ andũ Ngai angĩhokera biacara nene mũno, nĩ kũrĩ njĩra Ngai angĩhũthia ya mwĩkĩre waku wa maũndũ, tondũ nĩ Ngai ũkũrũmĩirie. Amen. Na nĩ Ngai ũrakũrũĩrĩra maũndũ-inĩ maya. Bwana asifiwe sana. Wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie, tũrũmagĩrie wĩra ũyũ Ngai, na ithuĩ tũkaũrũmia tũkwĩhokete na tũkaũrũmia tũkwendete. Mwathani amũrathime na amwĩke wega, ndĩmũtige kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru, na tũrute wĩra wa Ngai rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Bishop Lecho Wangarĩ wa Kuria. Bye bye. God bless you. Mũrata wa Ngai TV.
Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbi riakwa niguo nyumba yakwa igie irio. Tangeriai uguo muone uria onanie ngwika, muone kana ndikumuhingurira ndirisa cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite. Gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981. Magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. Akorintho wa keri muhari wa 9 kwambiriria 7. Mundu o mundu nieke ota uria ashirire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringireirio arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunje giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokurathima. Hallelujah. Ngeithi nyingi kuma kanitha-ini wa Theophilus Church itura ria Njathaini. Gukwira ni wega ni tondu wonyitaniri waku mahoya mau mahitukite ma o mweri. Ihinda-ini riri twina gikeno tugigwitira mahoya ma mweri 6 mweri wa 2 mwaka-ini uyu. Guka gwaku ni gugakenererwo muno. Tugakorwo tugitongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githire na muoroto wa mahoya maya ni kuigua mugambo wa Ngai. Ugiuka itura ria Njathaini umite na mwena wa rugongo na mwena wa kianda. Woka ni ukaigirwo wi Maroroi Northern Bypass uge woigirwo Ngomongo na hau Ngomongo hena Garana Energies vareo niyo ukwambata nayo ikurehe nginya kanitha-ini wa Theophilus Church. Ona o ndomwe umite na mwena wa rugongo ona umite na mwena wa tauni ukahaimba ngari uigirwo Githurai 45 na woe tuktuk igakurehe o murango-ini wa kanitha. Guka gwaku ni gugakenererwo muno. Ngai akurathime.